Ndenda urore ni Ngai tu gukorwo nayo ona ti uratwara ngari tondu ko iriera iguru. Koguo wa mbere no nginya master handu hothe he bump. Ndukae kuguthithia mundu ukuite. No Kenya gutire bump. Kenya gutire bump. Ati? Kenya gutire bump. Kundu cigua. Weciria we ucio nani tondu uratwara ngari wi nomu. Wi sawa wi uturiite. Nyetekete ukiruta wira ucio no nginya uhuthire bangi tondu riri. To nginya uhuthire. To nginya uhuthire. Riu ndakurora gatuona na ngona munyi wa bangi uyu. Itambite kumenya Mutungatiri. Wina madule wakagucia. Ndire ndakagucia. Gutire kwaritu hoko na mandu aya ni makuire muno ndi. Gutire gwakagucia kira gwikaga ni ngoro ya mundu inamaga. Ni kesi iriko yana guthitura muno. Thiini wa wira ucio waku kana thiini wa calling ino yaku ya kuruta wira na ambulance. Ni atwana tunini. Kana tondu ona kana kau kokwaga ni gathie ambagiria gwiciria turia ina tuo nyumba twaku riu. Ikuo cia twana ni ikoragwo igituhati muno. Na mwana uyu agukaga muhonokie ni tuiguaga twaigua kurwo ni hinya no Ngai no atuheaga hinya. Muthikiriria ukikaigwa ambulance tiga kuga ndiri na mundu. Ni andu ingi my brother maiguaga ambulance makabiria kwaria makauga ona ndiri na mundu no gutunegenera ingikorwo ikigira thakame na he mundu eteire thakame wekirwo kana ona yathie kugira mundu. Tafarire no irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa terrazzo na tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana tucerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital ni ukuona ifandiko citu. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. Murali wa Farondi wa Thayo TV excuse me, haria hothe uranjirorera ngatho nyingi muno makiri na gucagura kurorera Farondi wa Thayo TV. Muthenya wa umuthi na muthenya wa mwanya muno makiria tugicokereria tabarira citu thutha wa gukorwo na ihinda iritu muno ma ria kurukia Isaac brother to Hiram uria ratutigire na no gwicurania kunene ni undu wa uhoro ucio ukora tutigite na ngoro-ini citu turaigua turio na kaundu kau gakwa gwitikira no Ngai no athiite na mbere na gututeithia na Ngai no mwihoke kuiguru ria maundu mothe na tugaga ati tubatie kuga ni mwega gwikwega na gwikuru koguo no wega ningi tukiuge ati no tuthiite na mbere na kwiyumiriria na kuri aria hihi matanahota kunyita information on time poleni sana ni jo kuri andu nginya thaici maracaka tondu ringi uhoro ucio marawonirio thirite kana wi gatagati-ini kana ugiuka guthiririkira no Ngai witu aromuhe thayo mahinda-ini maya. Ndirakenda gukuririkania ati tabarire no ndirakurehera muthenya wa umuthi irugamirirwo ni Express Terrazzo and Tile Center ekiringuthia terrazzo na tiles guku bururi-ini na no wega we na mwako na especially mundu wothe uraka muci wako wa guikara ni nyendete kuga hau muno tondu mundu uraka muci wako wa guikara tita institution iyo egio yothe mundu tuko na interest nake muno nigetha tukamuhe discount iria ciagiriire nigetha nijue kamwe kore gatindika mundu koguo nigetha akinya ni hego gwikira tiles agatwariria akinya na gwikira cioro agatwariria akinya gwikira terrazzo especially kure compound-ini kuria stairs-ini common area ciothe ona kuria flat roof iguru tugakorwo twinake bumper to bumper tukamuhe bei iria ciagiriire tukamuhe discount iria cieho nigetha hote kurikiriria mwako wake no ona aya angi aria maraka makanitha aria maraka apartment
maraka mafegi, mathibitari, mashukuru, ndio maraka hostels, ndio maraka petrol stations, ona otwe nao bumper to bumper, ndio maraka go downs, nigetha mundu wothe gukinya ati ni gufatara cioro, ni gufatara terrazzo, ni gufatara tiles, twiho niguo gutigerera onake ni gwatara discount iria ciagirire, twi miaka uria hinyagiriria andu, tutire ho gukuhinyiriria, twiho gukuhe bei iria njega makiria, na nigetha express terrazzo and tile center igatigirira nginya murigo ucio no wakinya site ni yaku, na nigetha maundu macio magagituika ati ni mahutha. Ngwihoka wi thayo, na koni ukwenda gukorwo hihi ukiaraniria nao, ukuhura namba ino ya 0798 333 000 0798 nikiro machere hale Eastern Bypass iria Kamakis hali ya Karuguru ni ukona billboard nene muno. On your left ugukiona dukeo nene muno ina rangi mutune, na runi ukona showroom na ikarigania na duka ya terrazzo, ugigicera hau akiri wega makiria na bikugwatire discount iria ciothe gukorwo gifatara. Hora namba ya 0798333000 no ngiwa ni ukwenda discount makiria no uhurire 0798008008 nigetha ukiigwe ne matithero na wakinya muci. Na muthenya wa umuthi ndigureheire mugeni wa mwanya muno, na ni mugeni turamenyania nake probably ni ndo wa Isaac, na twamenyania nake tondu niwe watukuire Isaac kuma muci gutwara moshari na ambulance. Now the most interesting part ni atumire nganyita mwiri, nie ndie ndanyita mwiri wa mundu mukua tengaruta Gitandaini gatwara nginya ngari-ini. Ndire ndakorwo ho session ine kau, it was so traumatizing. No riwe ni amenyerire. No, the most interesting part ona tio ni ati arutaga wira ucio no ne mutungatiri. Direta igwa mutungatiri aruta wira to ucio tono gitwara ambulance ya thibitari ucio reto MTM, na nikio ndire oke haha tugayane nake ambirie kuruta wira ucio atia aturaga nyitaga miri ya andu akuo ndetigagira gukoimira accident yeho gukoimira ko na ne mutungatiri iyo ni call itari na andu ingi ndroniri ari wega gukatucamania nake tuteretange nigetha at least tukorwo tukimenya atiriri oni undu ni wecirie kana Ngai wa mumiriria na kiroto kimwe arutaga wira fulani, na toro uguo tu ni ati wira ucio na ni utungata ndari hagwo ni kurutira kunene muno, na era ati ashirika ake ashirika ake mundu no oke kanitha na ndahonoke na ni araheo the hali halisi ore ground guko kuhana. Etagwo Pastor Benson Karoiro kuma kuria Power of Resurrection, Deliverance and Healing in Roiro. Karibu sana Pastor. Asante sana. Muthikiriria otogwa igwa. Nilikuwa na naira kidogo kueleka microphone kau. Muthikiriria otorea igwa jitagwo Pastor Ben kuma mwena wa Roiro. Nini duta wira wa guteithia ni ministry ciothe tucieta ciothe ni ministry tondu woka kanitha wina ministry ya gutungata andu, wathi thibitari wina ministry ya gutungata andu. Riu koguo ndimitaga ministry na calling ino ya kudiru na andu meruo-ini ni ndito na gukira ya kudiru na mundu wisawa mundu mundu wina ugima wa mwiri. So this is a calling. Tondu ngiruta wira uyu utari na calling ni wira urenda ngoro nene muno, ni wira urenda mundu akorwo na ngoro tumitaga ngoro nyumu, ni tondu maundu maria uracemania namo ti maundu mahuthu, ni maundu mangi marenda Ngai muingi. Okay. Riu tareke twambiririe thutha kidogo. Wambere tawo Pastor Ben Benson Karoiro. Umete ku? Niĩ njiarĩirwo mwena wa Karatina kuria kwa Munyoro. Okay. Mwena wa Mathira. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo. Gatura getagwo tea? Gatura getagwo Ragati. Okay. Tũgĩcoka tũgĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Itundu. Ndakuona Itundu kũrĩa majani-inĩ. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ngathomera cukuru yetaga Itundu Primary. Ngiuma Itundu Primary ngĩthiĩ Ndaraca Boys. Okay. Kũndũ gwĩtagwo Muiga. Yes. Wow, warĩkia gũthiĩ kũ? Ndarĩkia cukuru ndiendaga gũikara gĩcagi. Okay. Ndokire kwambĩrĩria mũtũrĩre gũkũ Nairobi.
tondu oka kwambiria muturire uko Nairobi ndwari muhuthu tondu ndarumirira mwanake tori ungikora mwanake umwe ni ari mwathomaga nake no ari mbere yaku no ni arikirie githomo na agioka Nairobi koguo mwanake ucio ndamuragia atiriri Nairobi ino muthia mugoka muri atheru kai tangiruta guku gicagi ni getha na ni njoke ku Nairobi uinukaga na we mutheru na ni ni tondu mokaga maundu mangi mao macenjetie akinjira ni ngugurehe no wira uria urokoroka wira wa mukawa niä ndakä no mukawa ngämwä ra wä ra wa mukawa na kå rä ma no ndäkä rä maga mukawa nä ngå kä remwo akä ndehe kå ndå gwetagwo Iciri mukawa yaitaga mabest hotel ndiriganagä rwo ndakinya hau ngä onio wä ra no ndwarä wä ra må hå thå må no tondå ndethire ngä heo wä ra wä tagwo booster igua booster niä ndarigagwo booster nä ndui booster nä kuga atä we waingä ra mukawa-inä å cio kigeranio kia mbere gutiri mai maitika no uhure mutu urendeka yani we muthenya mugima ugutinda ugithiururuka ani wona uria ndaha ni miaka mingi to twaria miaka ni mithiangu mwaka umwe kigeranio kia kiari kiritu ni kuheo thufuria itari ndathambia rakua mitu bado igiri thie thambie ndirahota gukua ndirageria kuingira rimwe ndambindire ngiingira thiini wa thufuria nigetha ndikihote kumithambia kuria thiini gikorwo ni mwene akinjuria ni ati ndireka thufuria thiini no yari nene thufuria rakua mutu eta iria cia cukuru iria nene na niwe waneyo yakuanirwo ni arumeri cietagwo iruri woka waigirwo haria ndiari na mwiri ucio ndacoka ndaheo t-shirt kia Nginya kihana skirt na mafuruta na kiandikitwo mabest mbere na thutha ndakiona ri ndirahura mbica na AI riu no ndagari kuhura mbica na AI ndiari kuhuthu alafu Iciri hindi yo Nginya mai kuci faraiti ari thondekio ri ithondeketwo kwari na sewer line so umenya urathambia ugeka yani ni urahuthira Nginya kumagara mai maku ni maturangaga mundu ni ndiho ndagirire mwatuka wari kuguru Nginya ngiremwo ndaruta wira wiki imwe ai gukihitana tondu riu mai makuria mambiirie gwatura maguru riu Nginya gutuika hindi yo gwatuka kuguru anga kwari roho wa thina tondu thiku ici ni hinya wona mundu mwatuku maguru no mai makuria na furuta mai makuria na furuta ni maturaga mundu ndimenya ni chemical iriku yahuthikaga nä ndatoborire brother ona kuri kuritu guo kwari kuritu na ngiumiria ta wakahä no Ngai akoretwo agitwarana nani ikinya gwa ikinya ni mundu umite kunene nikio njagaga gia gwitia nakio ndarora kuria Ngai oima kamukawa guthie ku ndauma kamukawa ndambire ningi ngicoka gicagi ringi ndona tubea turia ndona ngithie kwambiria kugura maskirebo ngicinaga makara kundu gwitagwo kia warigi kena kuu Mathira njui kia wariga kwina kia warigi kuu nakuo ni ndagurire skirebo ihinda rinene muno ngicinaga makara na ngicinaga ngũ hindi ndu uragia family aca hindi ndio ndiragia family ngemuturire ugiuka ngiruta wira ucio ningi ucio ningi ngiona ni warema ngicoka Nairobi o ringi ndacoka Nairobi ringi season 2 season 2 wagira ki riu Nairobi ndagira ni tondu wa riri kuria wira uria ningi wa skirebo ni woka ni wathuka tondu hindi ciothe ona kiria wicokaniriirio kaiguanga chini borithi ni cioka riu koguo ngiona wira uyu ni urangia kiongo wagwa kwendia skirebo andu aria mendagia cuma icio ni moi ngiona nie ndikuruta wira ta ucio ngitigana naguo nirio ndacokire Nairobi ndacoka Nairobi ngiambiria ningi ibaruo ringi ndianogire ngiambiria ibaruo ringi nirio ndambire ni ngioka ngiambiria gwiciria uria ingĩendia nguo nguo ikiaga guthio wega ngikora muthuri wetaga warito ni ona haria Ngai aria murathime akinjira riu ndirenda urutage wira wa miako riu na ni gutiwira ndaregaga ngimwira ni ngukiruta think twari hagwa 300 twari hagwa kindu 300 ma 50 hau
Ngimwira akindua mundu wa moko. My brother wira reke oritu he tondu. Twahurire plastemo ndikarigane nigetha ndigane na wira ucio ngihura nginya na kando twarikagia thaa thita cio tuku. Ninge ngicoka gicagi ringi. Nirio riu ndacokire ninge ndacoka gicagi. Ndiaikarire gwicira ndaikarire wiki imwe. Ngibanga na Ngai agikorwo atwaranite nani ni tondu ndaoka na guku ndianacoka kucemania na mathina ta macio ndakoretwo namo hau mbere. Ndahotire kubanga muturire wakwa ngihota gwika kothi ta ya driving. Ngiambiria riu gwiciria uria ingika makothi makwa ndire ndiratuika muhunjia no ni ndirahunjia turarumanira na muhunjia he muhunjia wakoragwo ndoka riria ndacokire gukweta Mutungatiri akoragwo mwena wa Nairobi ucio niwe baba wa kiroho wakwa. Hende no ni ndatuika riu ni ndambiriria ni ndaruta driving ngiruta driving ngiamba ninge ngiandikwo wira-ini wa kwendia irio cia nguku ngiuma irio-ini cia nguku ngitwo ni mwanake wetagwo Mucemi akinjira iturithagia ng'ombe ukona ugithomaga onayo kirute wira wake. My brother nginya wira ng'ombe ni ndutite gukama ng'ombe na ndiari imwe ng'ombe ndakamaga kuma thaa 9 ngarikia 6:30 to ciari ng'ombe ciaumaga iria ng'ombe ria umaga iria rinini no ngaumaga iria lita yaumaga kuma 18 liters thio niyo yaumaga iria riria rinini mashinani riu bado Nairobi tuko Nairobi bado ng'ombe kari mwaka uriku turari uhoro wa kuma mwaka wa hau kuma 27 na ku urari ng'ombe ni kukanike abu ni Ruiru. Ruiru ni possible to no Kiambu. In fact Ruiru nginya umuthi uo andu ingi ni marimite ng'ombe. Ni Kiambu. Ai muthuri wari na ng'ombe makiria ya kibao. Ng'ombe icio ni niyo ndiratuira. Ni niyo ndiracithambiria. Ni niyo ni niyo ndirakama. Acia kama o maita matatu. Oikara ku how long? Ndaikarire ku mieri 10 ngirutaga wira ucio. Ngirutaga wira ucio. Ngirutaga wira ucio. Riu hau naho wira wa ng'ombe ndarikia yani Ngai andutaga handu ndathoma githomo ndiikaraga muno ngeherio hau ngiuma no urimi wa ng'ombe wi full package uria ngindeithia nginya umuthi na nikio ndirara muthikiriria wira uria uraruta urute ta waku tondu ndui rucio kana ugateithia riu kuma hau nirio ndambiriirie getwo calling ndetoro calling yakwa ya gutuika ndungata hau niho yauka kuingirira we guku Nairobi ndi guku Nairobi mugambo ukingora my mom ni pastor etagwo Spora Nyawira pastor Karati na town nginya umuthi uyu etagwo andu ingi mamwe mama Ben Ben uria matoi tondu mamu Ben aumire gicagie munini so matinjui moi Ben mama Ben ni muhunjia ndetoro utuko niho Ngai ningi anjita riu anjira maundu mayo ureka botigane na mo riu kwari na kubisha na kuingi muno tondu ni ndoragia nie nguhunjia ngwira andu atia ndahanaga Musa uria Musa akorirwo eru-ini atebangite akirwo Musa ruta iratu na hari orathie niki onire kihinga gikate riu nie ndetirwo tuku ndambire calling yakwa ndambire kurutwo mwiri hau niho ndamenyire mundu agikua mundu wa Ngai ati ugikua nuonaga mwiri waku no ndungicoka ni urawona niguo uyu komete hano ndungicoka riu ndambire kurutanio ciugo ciari igire ndaiguire migambo yari ino ni ukundungatira kandu ukundungatira nie ngira mwathani unginjokia mwiri-ini uria nie ni ngugutungatira wona wanjokia haria rucio ni ukundungatira ni rucio ni ngakorwo ngigutungatira na hau niho ndambiriirie utungata wakwa tondu ndoragia kurikia ri riu andu aria turathi nao ibarua maranjita na ni ngamera wira ucio wanyu ndirenda riu nie maundu macio manyu ndirenda nie ndirenda kuhunjia Ngai he andu oko Ruiru ndathiururukire micii mingi muno tondu ndathia door to door ngiraga andu Ngai ni amwendete
na mwitikire Ngai hĩndĩ ĩyo ĩ ndahunjia nĩ calling ndirenda kĩũndũ kĩrĩa nyonete ũtukũ gĩcoke ũtukũ ũrĩkũ nĩrenda kuona mwĩrĩ waku wĩ kando nawe ndikwenda rĩngĩ maũndũ macio macoke rĩngĩ gĩthiũrũrũka andũ maranjũria rĩu pastor wĩtaga pastor hunjagia kũ ndĩ nginya kanitha no nĩ kũhunjia ndĩrahunjia niĩ ndĩraigua kũhunjia gathiũrũrũka gakora rĩngĩ nĩ ũhana ta ũrĩ wahunjia mbathi-inĩ ndacokire ngĩnyitana na Apostle Joe Joe akĩnjĩra tũthiĩ tũkahunjie gwĩtagwo Gĩkomba rĩu ningĩ hau ningĩ harĩ carĩ nene mũno nona rĩu within 1 week nĩ ndetwo nĩ Ngai twanyitana na mũhunjia wetagwo Apostle Joe aranjĩra rĩu niĩ nĩ hunjagia ngari-inĩ niĩ ngamwĩra Apostle Joe etagwo Joe aumaga Ruiru agakinya Nairobi rĩu niĩ ngamũria atĩrĩrĩ mũndũ ambagĩrĩria kũ we niĩ ndiakĩoĩ rĩu rũgano rũrũ oya karũgama tũkahunjia ningĩ akanjĩra rĩu tũkũingĩra ngari cia Mombatha tũhunjie tũkinye Mombatha tũhunjie tũcoke ngamwĩra twakinya ngari-inĩ ngamwĩra we nĩwe wĩna calling ya ngari niĩ ndirahunjia ngari-inĩ twarĩkia gũcoka nĩrĩo twokire gũkũ Gĩkomba akĩnjĩra rĩu to nĩ ũrarega kũhunjĩria andũ ngari-inĩ haha Gĩkomba no nginya ũmahunjĩrie ngĩoya Bibilia akĩambĩrĩria tũkĩhunjia kũu tũkĩhunjĩria andũ a thoko guoya ũgĩthira biũ rĩu ndambĩrĩria kũgĩa courage ndambĩrĩria kũgĩa hinya atĩ no nyumĩre andũ-inĩ na ndĩmahe kiugo na mathikĩrĩrie koguo nĩ wetwo na ndetĩka na wetĩka na ndambĩrĩria wĩra no andũ netĩka nĩ kwenda ti kwenda nĩ kĩrĩa wonire nĩ kĩrĩa ndonete na ndirenda gĩcokere ũtukũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ kwarĩ 208 that was 208 tũraria ũhoro wa almost 20 years now nĩguo so rĩu mwĩto ũyũ waku ũkũũtwara kũ rĩu mwĩto ũyũ wakwa ndarĩkia gwĩtwo nĩ Ngai niĩ ndaikarire mũno ngĩhunjagia twarĩkia gũthiũrũrũkio gũthiĩ barabara gũthiĩ Ngai nĩ atwaranaga na mũndũ ikinya gwa ikinya nĩrĩo Joe atũmĩkaga nĩ Ngai akĩnjĩra na rĩu harĩa hagũkinya nĩ tũkũhunjia Ngai na nĩ tũkũkombora nyũmba ya arĩa andũ marĩtũkoraga no tũrĩ o hau tũkĩbicana na Joe ngĩmũria rĩu tũkũmĩta atĩa tũkuga ĩno kanitha ĩtagwo atĩa akanjĩra no nginya tũhingũrĩre andũ handũ marĩũkaga na Joe nĩho tũgĩtigana mũthenya ũcio twatiganire twambire gũtigana ngĩmwĩra we inũka kwanyu na niĩ nyinũke kũrĩa ngomborete tũgacemania rũciũ twĩ hau ngĩkora matangi taũni nĩho geragĩra ngĩkora mũtumia warĩ hau nĩke nguonie the first miracle ya Ngai gũtũma kanitha ũhingũke na mbeca igĩe na indo ciothe igĩe ngĩkora mũtumia wapagaĩtwo nĩ mapepo niĩ ndiũĩ kũrĩa andũ mamũthiũrũrũkĩirie matangi taũni andũ no mbu marauga makĩroragĩra ena ngari gũtiramenyeka nĩkĩ gũthire ngĩigua mũgambo ũrĩa wanjarĩirie ũtukũ ũkĩnjĩra mũndũ wa Ngai ũĩ atĩa wĩra ũrĩa ngwĩtĩire nĩ ũrĩa ngĩambĩrĩria kũria Ngai nayo ũrenda kũnjambithia atĩa mbere ya andũ arĩa othe andũ makĩria 300 ngũthiĩ kwambĩrĩria kũhoera mũtumia ũcio atĩa mũgambo ũkĩnjĩra ndĩrakwĩra wĩra ũrĩa ngwĩtĩire nĩ ũrĩa wa kũhoera andũ ta arĩa arĩa mapagaĩtwo arĩa ngĩigua ndanyitwo na hinya ngĩigua ndaheo hinya mwerũ ngĩthiĩ ngĩkora mũtumia ũcio ngĩra andũ eherai ngĩmũigĩrĩra moko ndamũigĩrĩra moko mũtumia agũire okirire arĩ sawa kuma na hau gũkĩgĩa mbugĩrĩrio arĩ nene mũno ya mũhunjia ũraruta andũ mapepo thĩinĩ wa area ya matangi rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ day 2 nĩ kũria mũhunjia wonekaga kũ ũkoragĩrwo kũ niĩ ngamera ndirĩ kanitha koguo kanitha wambĩrĩirie na andũ na Ngai tondũ ũyũ akĩnjĩra nĩ tũkũruta mbeca ikĩcangwo mbeca kanitha ũgĩtuĩka ũguo ngĩheo itĩ wiki o yothe ngĩkorwo ngĩtungatĩra andũ na ngĩruta wĩra wa Ngai ũguo nĩguo Ngai ambanĩirie nani
Kĩgongona kĩa mbere kĩarĩ Kimbo. Kĩarĩ Matangi. Okay. Ndaheagwo kanitha nĩ wathire ũkĩihũra. Twaheagwo nginya kĩhoro ya Murera primary. Okay. Yeah. So koguo all along apart from harĩa ndĩragũkorire ũkoretwo ũkĩhunjia. Thaa ici kĩgongona gĩkũ? Gĩkoragwo mwena wa Ruiru. Mwena ũrĩa wa tuikaraga kũrĩa njikaraga biashara. Okay. Biashara ward. Biashara Juja. Theta ward. Okay. Theta ward. Yeah. Tondũ Matangi Theta ward as well. Theta ward. Koguo no ti haraihu na hau twacemania. Acha ti haraihu no hakuhĩ. Okay. Rĩu tareke tũke thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa watũmire ngũmenye na actually niĩ ndahũrire thimũ. Nĩguo. Tondũ no ũrĩa mũndũ agĩa na thĩna twĩyũragia kana tũkue mwĩrĩ na ngari ĩyo yakwa no tũkĩrana atĩrĩrĩ twakua Isaac na ngari ĩno yakwa rĩ nĩ tũrĩhotaga kũmĩingĩra twaririkana harĩa twamũkometie mũndũ ũngĩ agĩtũ Hiram we nĩambĩte kũrega piũ no rĩu ũrĩa twarĩ nake no ĩkue no Hiram akũiga aca ndĩgakue tondũ tũrĩikaragia hau tũkona ta tũramuona nĩguo hore mũndũ akĩgweta atĩrĩ MTN nĩ marĩ ambulance tũgwĩka atĩ na tũtina namba ciao ngĩmaka tũingĩre kũrĩa online Google twethe tondũ matigĩkorwo matiĩkĩrĩte namba yao tũkĩhũra ĩyo na tũkĩiguithania na rĩrĩa twacemanirie nawe watũkoria hau borithi ũkĩamba ũkĩmenya nĩ ndakũmenyire ndikĩũĩ kana nĩ gũtũrũmĩrĩra ũtũrũmagĩrĩra ngoretwo ngĩkũrũmĩrĩra mũno na no harĩa tũtarĩ twacemania maitho kwa maitho mũthenya ũcio nĩrĩo rĩu twacemanirie maitho kwa maitho tena andũ aingĩ matiũĩ wĩra ũrĩa ndutaga tondũ andũ aingĩ moĩ mũhunjia no rĩu matiũĩ he wĩra ũngĩ ndutaga wa ministry ya tatareke tũkĩrĩu thabarĩ yaku na ambulance yambĩrĩirie kũ? Thabarĩ yakwa na ambulance ĩno nĩ ndakwĩra nĩ calling ĩngĩ nayo yoka njikarĩte ũguo kana thabarĩ yaku na andũ akuo? Thabarĩ ya ambulance yambĩrĩirie na andũ me muoyo mũndũ okaga thutha-inĩ gũkua tondũ ndagũthikĩrĩria no ahia tũrũgano nginya hakuhĩ mũndũ athiĩ arote ũrĩa ũkuĩte andũ akuo ũndũ ũrĩa kũrekĩka one thing harĩa ngoragwo nĩ ta namba ĩrĩa ĩragwo hũre ya 99 ya kuokoa hotline ya ihenya ya emergency thabarĩ ya gũtuĩka ndereba kana mũruti wĩra na ngari cia emergency yarĩ calling ĩngĩ Ngai yaheire na ngĩmĩthomera na ngĩrĩkia no ũndũ wa ma nĩ atĩ nĩ calling yumĩte ngoro-inĩ yakwa ũndũ ũyũ ndiĩkaga tondũ wa kũrĩhwo ũndũ ũyũ ndiĩkaga nĩ tondũ wa mbeca ndĩwĩkaga nĩgetha rĩrĩa wona nĩ waokoa muoyo wa mũndũ uma hatĩka-inĩ nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩkenete no rĩu nĩ gũgĩthiaga ũguo onire kwa Hiram gwagĩthiĩ gũtirĩ ũndũ ĩno ĩtagwo thabarĩ ĩkorwo na maita merĩ either ũkinye thibitarĩ kana mocarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ atĩ either ũkinye thibitarĩ kana mocarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ kana rĩu maũndũ makorwo me merĩ by the way ĩkoragwo thibitarĩ nearest police station next ni ĩkoragwo ĩkĩrĩa mocarĩ ũguo nĩguo gũthiaga na ti ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ nĩ tondũ calling ĩno andũ aingĩ nĩ maugaga andũ no nginya mahũthĩre bangi mahũthĩre ndawa to nginya ũhũthĩre nĩ gũtirĩ kĩndũ ũhũthagĩra ona nĩ njĩtĩkĩtie ũkĩruta wĩra ũcio no nginya ũhũthĩre bangi tondũ rĩrĩ to nginya ũhũthĩre rĩu ndakũrora gatuona na ngona mũthi wa bangi ũyũ itambĩte kũmenya nĩ mũtungatĩri ndĩgakorwo nahota kũgucia tũrĩ o haha to nginya ũhũthĩre indo ingĩ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ niĩ wĩra ũrĩa wĩna mandũ wakagucia ndirĩ ndakagucia gũtirĩ kwaritũ hoko na andũ aya nĩ makuire mũno gũtirĩ gwakagucia kĩrĩa gwĩkaga nĩ ngoro ya mũndũ inamaga rĩngĩ nĩ ũrutaga wĩra ũkaona ũrĩa wĩrutanĩirie wokoe muoyo wa mũndũ ũkerutanĩria tondũ ũngĩrora nginya ngari nĩkĩo ithuĩ tũtiĩtagwo ndereba twĩtagwo pilot
ithuĩ tũkorwo twĩ pilot ĩtũ speed ya muthia nayo ithuĩ twĩ pilot ya thĩ na nĩ kũrĩ pilot ya igũrũ ithuĩ tũkorwo tũkĩokoa gũkũ thĩ maũndũ mothe marĩa marahoteka kuoeka gũkũ thĩ na nĩ calling ĩkoragwo na ũritũ tondũ no nginya wĩtĩkĩre atĩ ũmũthĩ nĩ ndokĩra ndiĩ marĩa ngũcemania namo ona wewe mwenyewe ndũĩ kana nĩ ũgũcoka tondũ ngĩkĩnjĩra ngari ũrĩa ũguo thiaga ĩngĩhĩngĩcana na kĩndũ na ndũngĩtigara tondũ na moda ambulance ĩgwĩte kana nginya ndereba agakua na gũkuĩte rĩngĩ mwĩrĩ nĩguo so nĩ wĩra wa kwĩtĩkĩra koguo wakirire ũguo kĩigua ngorwo ngĩteithia kwa ihinda rĩrĩa Ngai akũhe tondũ nĩ ihinda rĩthiaga o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na ũndũ ũyũ wa kũigua calling ĩyo ya kũruta wĩra wa ambulance kana gũtuĩka kuokoa arwaru na nginya gũteithia by the way niĩ ndutaga both wathiĩ gwacenjia ningĩ ndutaga nguo ĩno njĩkĩrĩte ngekĩra ya ũtungatĩri na nĩkĩo onire twakinya nginya kũrĩa rĩu ningĩ nĩ kwambĩrĩria kũhoya kũmĩrĩria ngoro cia andũ koguo ngoragwo nguĩte cierĩ ũkĩrĩkia ũrĩa wainama mũgacoka ũyũ ũngĩ no to nginya Mortually ndonire ũgĩkĩrania kũu thĩinĩ tarĩ kũndũ ũmenyerete kũingĩra rĩ what is the relationship between wĩra ũcio na Mortually tondũ ndonire wĩra ũcio rĩ nĩ ta nginya ũtĩrĩinĩtwo tondũ nginya ũrĩa warutire Isaac ũrĩrĩ ũkenjia tũmũikie bagi-inĩ yarĩ hau tũcoke tũmũkuanĩre ngari-inĩ ũramũiga ihenya twakinya Mortually ũkacukithia ihenya wĩingĩrĩte thĩinĩ ũndũ wa mbere baruthi nĩ ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ wĩra ũrĩa ũraũruta mũndũ nĩ aũrutaga etĩkĩrĩte because andũ aya nĩwe mehokete nĩwe marorete ta rĩu nĩ gũthiaga gũkaritũha nĩ tondũ ũgũkuĩte mũndũ mũkwaragia nake ndagĩka ĩngĩ second ona ti ndagĩka within 5 minutes nĩ athiĩ mũndũ mũtũ ũkomũkuĩte mwega nĩ aingĩra rĩu gwĩciria ũrĩa tũcemanagia na maũndũ maritũ ũgacemania ũmũthĩ marĩa wacemania namo timo ũgacemania namo rũciũ marĩa ũkonana namo rũciũ timo ũgacemania namo ũmũthĩ rĩu nĩ ũkinyaga handũ rĩu onawe ngoro yaku ĩkoma koguo no akaga ũgaikara ũguo rĩu ũkĩonaga maũndũ mothe na ũkacoka ũkamenya kiugo ũrĩa ũhunjagĩria andũ atĩ gũkũ thĩ ti gwitũ tũrĩ ahĩtũkĩri rĩu kwanja rĩu waingĩria kiugo na wĩra ũyũ waku gũtirĩ ũndũ ũngĩkũmakia rĩu wĩraga acirika atĩa ũndũ wa mbere ndĩmeraga atĩrĩrĩ o rĩrĩa mũndũ nĩ atũrĩ ũrata na Ngai tondũ Ngai nĩwe final no ũkona arata 10,000 no kwĩ mũthenya magagũcũthĩrĩria ũguo kana makuona makora no Ngai ũrĩa ũkũhete mĩhũmũ ya muoyo wokĩra ũmũthĩ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũmũtuĩte mũrata waku wa hakuhĩ ukamera tondu we umenyerete andu me muoyo na nginya makihora mukoragwo nao hau ona angi muraria uguo turaria na agathie korigagwo kai guthiaga ati koguo na wanauma na mundu murwaru akahorera njira handu ha uthie thibitari ukarora ya Mortually nginya ngikira ngari-ini turaria uguo turaria akanjira etereire tukagia na kwina last year he muthuri twagianire nake muno kuma thaa 9 cia utuku tukimwira uhoro wa murimu wake ndagitari by the way tuyaga ukararagia ndagitari aria makararanagia na mandagitari ndagitari yakwira ni emergency tiga kwambiria kuona ati to ni uraigwa ĩ sawa iko emergency riu ni twagianire nake muno muthuri ucio akinjira ehe ni akugirwo ni muru wa nyina ni aroka kumugira kuma thaa 9 gwakinya kindu ngimwira muthuri kuringana situation yaku ni mundu turari ugo turari no ageire guthikiriria mugambo wa ndagitari na ndagitari uyu muthikiririe ni tondu wa guthikiriria ndagitari situation ino yaku yani na mathaa meri ni gukorwo ye was tondu ni heagwo andu a mathaa andu a ndagika yani witagirwo andu a mathaa na ndagika riu ni thikũ icio nicio case iria ndiraga nacio either mundu uyu werwo mutware ICU na ndugaikare barabara ndukanine ndagika 20 ungikora jamu no nginya ithuĩ tũtirĩ watho no ngarũrũke thiĩ bara ĩyo ĩngĩ ũyũ wĩra nĩ kwĩĩtĩkĩra by the way we mwenyewe nduonaga ta ũrĩ mũndũ
wonaga hana roboti ohana ucio kuite niwe ona nduba maundu uyu ukuite ndarakwira tengera acha no urathie kugukira ngoro yake uri rahura no nginya he pressure tondu nake ndagitari umwe nake no arakuhe pressure no ora aya ngenao mekuti urokotio ukoragwo we muhuthu tondu kuri barauga mbu kuri marauga mbu kuri marahura ngari kuri makomeire murwaru kuringana uria marona rugano nduko undu muhuthu so no nginya onae hakiri ciaku itikire gukorwo iri soba biu nginya barabara ndugagithie ningi urehe nauti hotorega mune ataga bangi kanini ndu bangi ndingiteithia bangi ndingiteithia ni tondu Ngai ni woteithagia to no menywe nginya ugike maundu mangi matagirire niki ciire kuhana guthitura muno thiini wa wira ucio waku kana thiini wa calling ino yaku ya kuruta wira na ambulance kisire yana dito hira muno ena iria idituhagira ni atwana tunini kana tondu ona kana kau kokwaga negathie abagiria gwiciria turia ina tuo nyumba twaku riu koguo no undu cio ikuo cia twana ni ikoragwo igituhati muno ikuo cia twana tondu mwana wa mwana ni innocent na mwana uyu agukaga muhonokie ni tuiguaga twaigua kurwo ni hinya no Ngai no atuheaga hinya my brother ni tondu nduko undu muhuthu nginya ko announce kwira andu mwana wanyu ni athie nuwamba kurora mucie baba wao na mami wao ukamba ukarigwo ni ate riu mbugiririo ri kuga ka kiundu kiria mekuruta ni gitumaga kiingiraga thiini wa mundu muno iri ingi nayo yana korwo inditu muno ni ngioko wa boyfriend na girlfriend magwite na ngari magakomanira na riu uria kwari uria ndirauko wakomeirwo ni andu tata te mari eri mabukwirire na hari ari na ni we muoyo no akomeirwo ni aria makwite na ngari ni thirurufu yothe na wewe muoyo hindi yo ni ndi muoyo na no nginya uri ruta andu acio iri tondu riri uyu rokeria ya nigetha gethi uri wi muoyo ri ambeheria yaku nake ucio ra rescue muoyo ngari ya inamanite piu tondu yari yagwite ni na guku barabara yo na ni umiyo ino ya Kiganjo road barabara yo kiria ikaga kuguro na kwina kihinga kuri kahua gatagate ga barabara na kahua kwi mutaro riu ono ri urahurira ni togu ahuragira we uranjira atiriri beni nduke uniokoe no riu nginya ngari nduramiona ndakinya hau ndirona ngari tondu mahurire githaka giothe mahurire muti ngari yacoka yathie yagwa irima kimutaro-ini so niona ndiraigua ni araunjira ndiraigua ambulance no nie ndirona ngari ndacokire kumona haria mari no kuringana uria maikarite gutiari kuhuthu no Ngai ni ahonokire na muoyo na ni ndagitari yani yari kesi yari njoru muno ya andu makwiteri hau na othe makomeire uyu koguo sina reziria wetagirwo ni nginya cia accidents ithu tu emergency twitagirwo ciothe tondu twana na ni Thika road nyingi ni njemanagia nacio na koguo kuritu tugicagurania uyu muoyo no tari ithu turandiru no uri muoyo no uri tari muoyo tugatigana nake mbabe muthari uyu wi muoyo koguo ti koguo kuhuthu my brother no na situation ita icio so Ngai ni atuheaga umiriri. Now how do you survive after kuona sina icio cia andu matemangitwo ange matire moko ange matire kiongo ucokaga ugeka atia ni uthia therapy kana wikara gatia to imagine uikarite uguo ona ni ukuhota kuria irio undu ria kuri ni ati otoria ngwirire undu wothe ni kwirutira na ni undu umite ngoro-ini yakwa yes bica icio ni nyingi tondu ingigitua gutara bica iria ciothe aria makindikionete magika maundu ta mahana uguo
no njage toro no Ngai nĩ aheaga toro by the way reke ngwire andũ kĩũria kĩu nĩ kĩega wanjũria tondũ tiwe wa mbere kũnjũria nĩ andũ manjũragia Ben mũndũ wa Ngai how we ũcabaibaga oiko ithuĩ tũrona ndagĩka 5 nĩ tware muoyo we na ti ũmwe na ti erĩ TV nĩ ũmetutionagio andũ acio tuonagio ngari ũrĩa ĩthirire no we uma hau woya andũ acio nao mathirire ũguo nĩguo rĩu tũkoragwo tũhana no Ngai nĩwe tũheaga hinya no gaikara handũ thĩ no karĩa nyama no kahũna ndigĩkarĩa nyama nĩ gwĩtĩkĩra tũrakora mũndũ aumanĩte wothe pati cia mwĩrĩ ciĩkando nĩwe ũgũcirogota naguo ngwĩraga kwĩ ndĩtwaragia na itoĩka nĩ one of your aruti aya Akua wĩra ngĩmwĩra kana nũ nderaga ũhoro wa tata mũndũ akinyangĩtwo nĩ tata magũrũ mothe na mũndũ ũyũ nĩ aragũkaĩra brother nĩokoe na nĩ ũrenda ũmũokoe andũ othe no mbu marauga no nĩ arauga atĩrĩrĩ brother nĩokoe na nĩ ndamũokoire no kwarĩ hard time tondũ kũgũrũ ndarĩ gwĩkando rĩu no nginya ũkorwo na ihinda rĩu no Ngai nĩ atũheaga ũmĩrĩru ũcio tondũ ona nginya kũnyita kũiga kũgũrũ kwa mũndũ kando nake haha ti ũndũ koĩ ũndũ mũhũthũ ũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ mũritũ nĩ ũhoro warĩ wa maandamano no anditũheire mũno tondũ ũraoko wa andũ na tia ngasi gĩgũkoragwo harĩa ũrĩ Gĩchire nĩwonete nĩwanyonire Citizen ngĩhiũka ũguo tondũ yageria kũokoa andũ nĩmahũrirwo ndũrĩreka mabreed makuĩre barabara nĩmagwĩta nĩmamũkaĩra no nginya mũrute wĩra ũyũ so this wĩra ũyũ nĩ calling it is a calling ndũngĩũruta ũtarĩ na calling either ũgũrũke kana ũthiĩ ũgathecwo cindano ya gũtharia memory iwe nĩ ũthecagwo acha niĩ ndĩ sawa ndiĩ ndakinya hau mũndũ ekaga atĩa ndagakinya niĩ kĩrĩa kĩndeithagia nĩ mahoya na gũkorwo ndĩ mũtungatĩri alafu Bibilia ĩno ngĩmĩthoma wega nĩ yaragia ũhoro wothe ũrona gũkũ thĩ na maũndũ marĩa macemanagio nĩ andũ na makĩria mothe gakũmĩrĩria atĩ ona gũkĩra gũtinda gũkinyanĩria mathaa nĩ Ngai kũingĩra ngari na kuma bado ndĩrĩ o mũini ndĩriganĩirwo hau ũrĩa mũini nĩ wanjĩrĩte ndĩrĩ o mũini wa gospel nyĩmbo cia gospel na wainĩte ndĩambĩrĩirie nĩ nyinĩte nĩ hĩndĩ ndĩratunga no rwĩmbo ndĩrarekereirie last year nĩ hĩndĩ rwĩna mwaka ũmwe YouTube ĩtaga atĩa nĩgetha andũ nĩmekũrora ndĩtaga Ben K rwĩmbo twarana na niĩ Ngai okay yeah no twaranire nawe tondũ nĩkĩo rĩu ndĩho hau ndoka gũkwĩra ndĩ mũini tondũ maũndũ mangĩ nĩ Ngai ũtwarane nawe nĩ ũrĩ family nĩ ndĩ family mũtumia na ciana first born how old first born na 17 years ekathomagĩra hĩndĩ form 3 auga baba waruta wĩra ũrĩkũ baba nĩ mũhunjia na nĩ aruta wĩra na ambulance family yaku nĩ ĩkenagia wĩra ũrutaga kaingĩ ona ndimeraga nĩ tondũ maũndũ marĩa ũcemanirie namo ũngĩũka kũmera no makirie ciana no nĩ moĩ ambulance kaingĩ ndĩkoragwo ĩrĩ njega no rĩu kũria moragia marĩa mendaga ndĩna ihĩ ciendete gũkinyĩra no ndiendaga gũcingĩria maũndũ-inĩ maingĩ mũno nĩ tondũ kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩtinda ũkĩaria by the way maũndũ mangĩ tuonaga ona tũtiaragia tũkiraga ki nĩwe wona na ndagĩtarĩ waku na ũhoro ũgeka atĩa mũkahana ta wathirĩra hau mwarĩkia ũhoro ũcio ũgathirĩra hau courage ĩno ya kũingĩra mortually no wĩtwo calling tũtirarega but that courage warutire kũ kana mwene calling nĩwe ũkũhete hinya ũcio mwene calling nĩwe ũhete hinya ũcio tondũ rĩa mbere nĩ kwarĩ kũritũ tondũ we ũrakua mũndũ wĩ muoyo ndwamenyerete mũndũ mũkuo koguo rĩrĩa mbere ndaingĩrire mortually kwanja arĩ mũndũ warĩ mũnene mũno konjũ tondũ tũndiahotaga nginya kũmũrutaga
Andũ acio nĩ manyumĩrĩirie mũno makĩnjĩra maũndũ maya nĩ mahanĩkaga na gũtirĩ ũndũ ũtahanĩkaga. Ndacitũkire ũrĩa mbere rita rĩmwe tu kuma hau ndiacokire wa gũkona ũndũ mũnene. Makĩhe courage tũkĩruta to mũndũ ũcio arĩ mũnene arĩ almost kilo 140. Rĩu koguo nginya kũmũruta kũmũingĩria kwarĩ kũritũ. No Ngai nĩ atũheire kuma kĩũndũ kĩrĩa ndacemanire kĩa mbere nĩ maheire courage andũ acio na makĩnjĩra brother ũndũ wothe nĩ gwĩtĩkĩra na kwĩyũmia. Tena barũthi gwĩ ũndũ ngũkwĩra thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa nĩ ũikarage hĩndĩ ciothe tiga gũikaraga thĩ terĩ yaku. Ũrĩa ũrekeka ũmũthĩ tiga na rũciũ nĩ rwĩna mwene. Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ maraikara thĩ magaikara thĩ ta yao. Ũcio hinya ũhetwo nĩ Ngai menya ũhetwo for that ũmũthĩ ũyũ ũhũthĩre wega. Ndũramenya ndagĩka ĩngĩ ũgũkorwo kũ. Ti mũndũ ũmwe wanoka nginya na V8 no niyo gold dust niyo ndamũruta thogithi na kĩtu kĩmũingĩria barafu-inĩ. So it is not easy. Indo cia thĩ rĩrĩa igũkũ thĩ menyaga nĩ ciaku ũhũthĩre wega no ũmenye makĩria hau nĩho njugaga kwenda Ngai makĩria. Ta imagine nginya mũtumia waku ũkwendete no akuone ũguo akora. Ithuru nginya Isaac na tũmwendete ũguo ahurũka twambĩrĩrie kũigua guoya. Ona ta hau twarĩ ona no waigua guoya tondũ arũgamaga ũkenda gũcoka na thutha no rĩu hatiarĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ndenda gũkwĩra courage ĩyo yũkaga ũguo atĩ nĩ wekora handũ ũtangĩhota kwĩruta. No kĩmũnyita tũkĩmũingĩria tũkĩrutĩra wĩra wothe ũrĩa twamũrutagĩra nginya ũhoro ũcio ũgĩka atĩa ũgĩthira. So nĩ Ngai ũheaga mũndũ courage ĩyo. Rĩu no wamenyerie gwĩkĩra andũ body bags-inĩ. Maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ tangĩkani. Tondũ nginya kũmũruta ũrĩrĩ kũmũiga thĩ. At least ni ndamũkuire akĩrĩtwo body bag. Baithe yoreke ngĩkwĩre mwaka ũyũ ndũkoretwo wĩ mwaka mwega. Tondũ niĩ mũgĩcerekera kwarĩ date that mwaka ũkĩrũga. Thita cia ũtukũ rĩrĩa mũracerekera na niĩ nũgamĩtie ambulance kando ya barabara andũ mambe matige mehere barabara. Njigĩte ngari tondũ ũrĩa ngũtuma nake nĩ athiĩ. So ndaigĩte ngari kando ya barabara. Andũ makuhingĩrĩirie nĩ ũndũ wa kũrũga mwaka. Andũ mareciria kĩng'ora kĩrarĩra nĩ gĩkeno no nawe nakuo gũkũ nĩ kũhĩtanire. We ndũrĩ kũu marakenerera ũrorio rĩ kinya Montezuma rĩ ũrĩkie ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ we ũkenagio nĩkĩ? Angĩkorwo hĩndĩ ĩyo andũ marakena we he mũndũ wahurũka na nĩ thate first nĩ thaa thita no we ndũrarora ũhoro wĩgiĩ gũkena kwao wamba kũgũthũka Montezuma ũrorio rĩ mũkinyia rĩ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ kĩndũ wa mbere mũndũ ũyũ agũkĩte nĩ mwarĩ by the way arĩ na kũhitia mũno that mwanake ũcio twathoma nake high school na rĩrĩa okire ndagĩka cia mũico harĩ ni ndĩmuokoe ndacokaga kũmenya nĩwe arĩkia gũthira nĩrĩo ndĩramenya ũyũ twathoma nake high school Edaracha Boys nĩho ndamenyaga ia ũyũ twathoma nake high school Edaracha Boys. Rĩu koguo wĩra ũyũ witũ nĩ wĩra ũrenda andũ maheo gĩtĩo kĩnene mũno no kaheo kwari yani nona ona ũguo tũraria nĩ wĩra wendaga onawe ũkorwo ũkĩaria the more tũraria nawe the more tũrakenanĩra nawe he maũndũ therapy ĩingĩraga. No nguona ũrĩrĩ nĩkĩ wĩkaga ũkaigua rĩu at least wĩna gĩkeno genuine kĩroima na ngoro-inĩ thĩinĩ? Niĩ rĩrĩa ngenaga na ngaigua nĩ ndakena nĩ rĩrĩa ũtondũ ndagĩka o yothe no wĩrwo ũka ona nginya wĩtoro uma. Ũndũ ũrĩa ngenaga nĩ kuona atĩ nyuma na mũrwaru nĩ ndamũtwara tarĩu he kana ndaeteirwo kaugĩte kuma kaumĩte floor ya gatano gakahũra thĩ na nĩ ndĩkonaga ira harĩ ũngĩ nake ũranjĩrire ona aranũgamirie bara unakumbuka huyu mtoto ni yule alikuwa anakufa lakini ulimuokoa. So nĩ njiguaga ngenete kuona atĩ andũ arĩa we ũteithĩtie tondũ nĩ aingĩ mangĩarwo raini meho no kera Ngai nĩ wega tondũ ti hinya wakwa ti ũhoti wakwa ti hinya witũ nĩ
twahotire go succeed. It is like a mission ya jeshi. Rĩrĩa jeshi ya Kenya ĩrathiĩ mbara ĩkorwo na mission ĩmwe tũrarora hana tũrore tũthiĩte hana. Koguo nĩ twa succeed tũgũkorwo na gũcerehekera na ithuĩ tũkorwo na gũkenerera rĩrĩa tuona ũrĩa tũgwĩkaga tutina rusi ritwa gain. Koguo nĩ tũkenagĩrĩra Ngai. Gĩkeno gitũ nĩ gĩkoragwo gĩkĩingĩ kuona nema nĩ ndauma haha nĩ ndatwara mũndũ Kenyatta nĩ acugurĩkirwo nĩ akorwo sawa. Koguo nĩ tũkoragwo na ihinda rĩega mũno rĩa gũcokeria Ngai ngatho na gũkena. Nĩ ũkoragwo na time yaku? Nĩ ngoragwo nayo. Tonani nĩ mũthii mahoya mũno. Okay. Koguo no wethaga ihinda ũkaria na Ngai. Thiaga ndĩ mũthii mũno gĩthaka kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩkĩo ngwĩrire nginya wĩra ũyũ wa maũndũ maya tũrutaga maya ma emergency. It is not easy. Ona gũkĩra gũtinda. Ngwĩrire ngari teyo okorwo nĩ ũrerwo tware mũndũ Kenyatta. Ũmũrutĩte Murang'a na ũkorwo na ndagĩka 40. Rĩenda ũrore nĩ Ngai tu ũgũkorwo nawe ona ti ũratwara ngari ĩyo tondũ ĩkorwo ĩrĩera igũrũ. Koguo wa mbere no nginya master handũ hothe he bump. Ndũkae kũgũthithia mũndũ ũkuĩte. No Kenya gũtirĩ bump. Kenya gũtirĩ bump. Ati? Kenya gũtirĩ bump. Kodo cigua. Gwĩciria we ũcio narĩ tondũ ũratwara ngari wĩ nomo. Wĩ sawa, wĩ ũturiĩte. No kwĩ kĩũndũ kĩngĩ ũkona ngari ĩyo yaku ĩnayo. Ũrigagwo bump ĩkoragwo ha kana ĩkoragwo ha. No kũrĩ arwaru magĩrĩire gũkuo na ũmenyereru kwanja spinal cord. No kwĩna angĩ ũkĩoira ingĩra ambulance wĩnyitĩrĩre wega tondũ nawe no ũgaragare kũu no menye rĩu ũkũgwa nawe ũkĩrio kũu thĩ. Tondũ twĩragwo by the way my brother kũrĩ ũndũ ngũkwĩra mũndũ wa Ngai ithuĩ tũkorwo tũkĩndiru na muoyo wa mũndũ na mũndũ ũyũ waheo muoyo wake waheo mũndũ guoko-inĩ gwaku ta imagine ndaigĩrĩrwo guoko-inĩ gwaku ngũteithie ũtũre rĩngĩ na niĩ ndagĩtarĩ nĩ arĩkia nasi nĩwe twatigwo nake harĩa nĩ niĩ rĩu mehokete ngũtware macini-inĩ ĩyo ĩngĩ next ĩrĩa gũgũteithia. So we nĩ woko determine nĩ through gũkinya on time. Na no niĩ ndĩramenya nĩ barabara ĩrĩkũ ĩna jamu nĩ kũngũrĩra nĩ ta kũngũrĩra by the way nĩ kũingĩthiĩra nĩgetha ũkinye na ihenya. Tondũ rĩngĩ wanagĩrwo gĩthaka rũciinĩ thika rũdie kwĩragwo ĩ jamu. Ambulance thĩinĩ wa bũrũri ciothe ndĩneanagwo mũndũ ũretwara kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ cia emergency case. No anyita nĩ mũndũ ũrenda matibabu ma na ihenya na rĩngĩ arenda arutwo thibitarĩ ĩno atwarwo ĩno ĩngĩ na acugurĩkĩrwo na ihenya na nĩkĩo ũkoraga itiaraga raini ũthiaga woetwo. Na no njĩre nginya mũthikĩrĩria nĩ rifaro mũthikĩrĩria ũkĩkaigua ambulance tiga kuga ndĩrĩ na mũndũ. Nĩ andũ aingĩ my brother maiguaga ambulance makambĩrĩria kwaria makauga ona ndĩrĩ na mũndũ no gũtũnegenera ĩngĩkorwo ĩkĩgĩra thakame na he mũndũ eteire thakame ĩyo ekĩrwo kana ona yathiĩ kũgĩra mũndũ toguo twagwĩtirio gĩre mwĩrĩ ũguo rĩu mũranjĩta mwĩthĩna-inĩ na tena ambulance ĩgĩthiĩ kũgĩra mũndũ nĩrĩa thiaga ihenya tondũ mũndũ ũcio ndũramenya situation yake ũrĩa ikarĩte rĩngĩ nĩ arabatara oxygen ici mwĩ nacio nĩ arabatara support ya macini iria mwĩ nacio na still ona yarĩkia gũtwara ĩbatiĩ gũcoka harĩa ikaraga ihenya tondũ nĩho ĩtagwo ĩrĩ nĩho ĩtagwo karũgama. Rĩu ũkĩhoya wĩra Ngai atĩa after kuona maũndũ macio mothe? Ũndũ wa mbere maũndũ maya nyonete nĩ matũmĩte ngo niĩ nyine ngamokaga ndamona nĩ Ngai nĩ aheaga nyĩmbo nĩ njĩraga Ngai nĩ wega nĩ tondũ mĩrimũ nĩ mĩingĩ yũkĩte niĩ ngakorwo ngĩmĩona ũguo tũkorwo tarĩ covid yoka hĩndĩ ya covid twarĩ raini ya mbere Ngai agatũmenyerera andũ magakua. Haya
ugakora andu angi mundu ni akomire Oigo wa Akua mwathi kuoya mundu oragwo ni covid na eri we mundu na ni eroraga andu ona gwikira makuo macio ma PP macio ri utakikimenya kana no gwikira gukiria andu mekira na makarwara na magakua niguo ndirakwira koguo ni ngoragwo kiuria ta kiu wanjuria nie ni njokagiria Ngai ngatho no ndungi ngeaga ngaga gya gwitiana kio thino tondu hari ukoragwo ti mwiri ti ndui ati no utuike kindu giothe anytime koguo ni njokagiria muno Ngai ngatho na ngera Ngai ngatho baba ni wega Ngai makiria ya mothe ni kuhe ugima wa mwiri na kundidia na gukira we mutumia waku igaga atia mutumia wakwa ni muhoi twambe tucoke hau tondu maita maingĩ maria atakuonaga ndanyonaga maita maingĩ maria atakunyona na nioi mundu wake hari ari no mioyo andu araokoa ona ni ringi twatheka na mami akanjuria okai waciarirwo okwa uraokoa urahunjiria andu guthie matu iguru kamahunjiria mwena wa health koguo wega wetitwo ri mundu wa gutumikira andu ngimwira ini akiri okoringi ria Ngai andumite nayo guku thi wa mission iria ni ndioi no Ngai nioi andu gathake kutitinda na andu kiririrwo it is not easy kuririrwo either mundu e muoyo ni mararira tondu marona mundu wao hatikaini ningi Akua ni mararira na tondu maita maingĩ taruta mĩrĩ yo kuaga ngari ni ukoragwo wi wike ri nduri wakinya andu kaigua guoya acha ndakwira ino ukona ta mundu ucio angiukira undu wa mbere thiini wa guoya Ngai ni atuheaga courage no na kumiriria no kaga gwitigira riu wonaga by the way wacha ni kwambie leo reke inde mwire umuthi ukwa ni ta gukoma ona mundu akomaga no ndaretwo ndaroke wageria kumwira ndukire ndarokira ndukire ndarokira so ithuĩ haitũ no twage gukorwo na guoya thiini wa wira uyu turutaga ni gukorwo ati ithuĩ ni twamenyerire kuona uria kurathi na mbere magithie no gacoka ringi warora uguo ona yo kabo karigwo iki niki wikite Ngai uko uguo kaga kindu ngitia nakio hau ni ndiracokera muno no kaga guoya ni kumenya ona endu ikana uhiukiro iko ni ahiukiro by the way kiugo kiria muhunjagia thiini wa kiugo kiria kiaragia ati ogoka ta muici okaga ta muici na ndagika na ithaa riake ritiuikaine gitiko gikihuthu my brother riu kindu kiria kiendagwo ni umiriria muingi muno riu mochari wira wa ambulance ndungiruta wina guoya wa mochari tondu icio indo icio igiri no nginya itwarane wende kana urege ni toria mutumia agia ihu kana agia nda ni no nginya arika atia arithie maternity guciara ihinda riake riakinya so ona maundu maya uramenya ati ni waingira wira uyu wa emergency wira wothe wa emergency either ni wa miaki kana ni wa ngari ciake no nginya na nikionaga nginya muthigari mwenyewe ni amenyerire kuona maundu mariku ni amenyerire kuona maundu maya na akamenya ni mani ndatuika muthigari ni uko ugithomithio kero kwi maundu maria ungicemania namo so maya ni maundu maria onayo we mwenyewe ukoragwo ukimenya no uricemania namo riu utagithomithitio no ibo muborithi ni aramba agathomithio ni uthomaga riu ndu gutire mundu wa kuhaririirie ni tuthomaga ni uthiaga ni tondu wa hakiri tuka gutayaricwo thiini wa maundu macio tondu ona athi kuria ni wiragwo ambulance whatever ni kwi maundu muthiaga icio na ketha mukamenya guti undu tangigukora guti undu tangigukora hindi ciothe na mathaa mothe
na no nginya ukorwo stable nginya hakiri mundu uretikira ngoro tugaga ngoro nene tondu na no gikue mundu uthi ukaurage ari angi othe kana na yeye mwenyewe yurage tondu giko kwanja wira uyu wa emergency ndungiruta uri mundu wa kumaka tondu ni ukumaka utembau ngari watembau ni ati ungigwika ona ene yakuraga so rengene meaki mukoria andu mahite magatuika muhu agene nyumba mamomokeire niguo na mekuria rungu metereire we umaukoe wetereire ihiga riu riukiririo wambanirie nake anyway no Ngai ni atuheaga umiriru ni wira irenda ngoro nene muno uyu ni kurihwo rihagwo kana ni kwirutira wira uyu ni kwirutira ndirerutira tondu twarie mano ni makiungi mathia magagicokia token no ti kuga ati nikini ndie mwandike kugithia hau ni undu wa kurihwo ndungiuruta it's a call. This is a call, by the way. Mimi si yuko kwa mwisho wa mwezi okay vile wengine uri ari angi maraterera mushara ni ndire hau tondu wa mushara no ingithie mwiro ihi ni ukukikia cia iria nduregaga no ndire hau ndiendetikira kwandikwo okay. ndiendetikira kusaina maratathi ma kwandikwo okay yeah alright mundu ungikenda guku appreciate ni undu wa wira ucio rutaga niguo tondu no we wise kwa urutire na passion niguo toya namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0715 717 300 0715 717 300 eguka Benson na andu no masave namba iyo niguo rimwe netuko no hinga wakuga dige save namba ya mundu wa ambulance dige save namba ya mundu wa mortually ni we hindi yo ndekorie ndina namba cigano nginya cia andu a has ni ndahuragira thimu kumuria riu ri muguturihia atia namba iyo kumiga hau ona ungikorwo kurite atia kiro hondu batie ukona guoya umwe kusave namba ya mundu ucio tikuga ni ukumehũthĩra ica ikuhi by the way na uma ni ati muthenya umwe no ukamehũthĩra by the way kuri andu mundu oire namba yakwa utuko Friday was Friday makijera muiritu wao ni arenda kugia mwana na matire na mbeca ndahotire kuma connect na ambulance kumakuo na matari na ciringi na magithi magiteithika gukorwo tu na namba wow na mundu agetigire ati gukona namba ya mundu wa ambulance kana mundu ingagira mortuary wacha ni mwambie kwi kindu ngwaria umuthi na ni nguga ringi ceraga nginya mawodi nigetha ukahota gutia Ngai waku we ona uria uhana ringi ona kuu riria kuraingirwo kuu mortuary geranagia umenyage kuri maundu makoragwo kuu utigage kuona thi tatu akinyire thi tutikinyite ithu turi ahitukiri no inda riria Ngai akuhete tari ndungata ino ya Ngai irutagira guteithia andu ohana Dorokasi niona Dorokasi riria akwire andu ni kurira mariraga makimuthambagia acokirio moyo ni wega uri ekaga andu wega uri ekaga andu tari we no wage kuona uria wikaga no na guku nja Ngai ni akugitagira maundu maingi muno na agakuokoa maundu maingi muno tondu Dorokasi aokoirwo ni wega wake uri ekaga ona yo guoreka umuthi we ndungata ya Ngai Barozi ni Ngai ugutumite thiini wa wira ucio rute uteithie ngoro tondu ndakurorire oguo twikuria nduciaranirwo kuu nduri wa rurira ruu nduri wa family nduri member no wirutiri waku we mwenyewe uria we wirutira nginya Ngai akurathime ni no ngwirie Ngai akurathime tondu ti undu muhuthu watwarana na family yo nginya warikia rugendo kuri undu ngukwira andu ingi makenagirira andu riria mena indo na mena maundu manene no ti aingi makoragwo na ngoro teo yaku ya kwenda ngoro iria cinamite guciukiria nio ministry riria Ngai agwitire no ngirora nginya ritwa riria Ngai aheire ria kanitha it is registered church power of resurrection deliverance and healing ane matondu ni akiri kurio kiandu dioi ati nenga mahinya wa gutura ringi andu athiru
na menye ura risk muturire waku niguo uteithie mundu ariuke ringi tondu speed ire ambulance ithiaga ri anything can happen tiga speed yona gucemania na mirimu we mwenyewe kurwara taliu ni uthia ku accident ni ringi kwina mirimu ta HIV ekuo na mundu uri athie kuruta atemetwo ni ifatio na ni ifatio ramurutania hari ari nayo iteme thakame itukane no no urware so kwina mogwati maingi muno na nikio herwe bodenda kurekereria very soon na utigitio bica Ngai ni akuheana mbeca cia bica Ngai ni gukwa ati ni ngatho Ngai ndiracokia ni kuri we ni kuhe ogima wa mwiri na kunjukiria na kundidia oti kawaida tondu mogwati ni maingi na gutie mundu ukira guthi gwetha ugwati niguo mukoraga uguku mabarabara-ini niguo rwimbo ruru na riu we umenye ukagira akuhita wathie kuwetha nie hindi ciothe ona ni andu manjuragia riu we nduiti iyo ngari ndu makage ngiuma kuguru kuu uria kungikika ngamwira macio ni ma Ngai ni tukorwo twitikirite by the way tukorwo twirutire na andu ni matiage ndereba cia ambulance andu haria mari ni tondu amundu ucio akoragwo erutire kufa iria etagwo ndeigua muga kufa na kupona kana iragwo ati kufa na kupona ati mundu uyu ndaneo no nginya kumiki uria gwika atia aguteithika koguo no ukwe ugiteithia uria gutura uguo anyway ciugo ciaku cia mwisho tukirekia ni ciugo ciakwa cia mwisho ni kuga ati andu riria maigwa ambulance ikirira please mehe that second ihetukethie kuria rathie ni tondu nduramenya no ikuite no ko kihingiria ambulance ikuite kasini yaku mami waku kana family yanyu na ni warege hatuke so odonge ni ati Ngai no uturagia andu na no hindi ciothe uturaga na andu ake gukira gutinda uguo atinda ukeraga Ngai ni wega na ndukonage ta kawaida ni tondu ti kawaida gukira gutinda ni Ngai na nikio ndauga Ngai ni wikaga atia uturagia mundu gukorwo ina ugima wa mwiri ringi haha ni urarira ukiuga nduri na mbeca no ina ugima wa mwiri etha ndagika imwe ya kwira Ngai ni wega aba utige kurira ira Ngai ni wega ni tondu to kawaida gukorwo guo ri undu ria ungi nguga wa mwisho ni ati Ngai arathime ndungata ino yake Baruthi wira uria araruta nduko wi muhuthu tondu thaici ni anjika interview no nake angiko interview tutitiganite nake handu angiko interview ona ungimaka muno ungikora uria ndireka niguo ureka tondu kuria gwakirirwo ni uriraga wathi wacemania na arwaru umarute nyumba utige ni makinya thibitari wacemania na andu ahutu ndukwambiria kumera we imoko na iguru tuhoe ni kiria gik muhuko waku no ri muteithia meke atia na undu ri ongo wa mwisho ni ati ndukananoge gwika wega hindi ciothe ureka wega tiga gwika wega urihwo ethawe ana ithuguo rona turuta wira wa emergency ni ukuaga murwaru na ukamukinyia na ugacoka ukarumwo no aria wakukueire murwaru so dwe uria ureka ikagimenyaga ureka tondu no thie kajamu kaingi he uria mugwa kurira murwaru ahurukire hau family yuga niwe atumire uyu no aturagira mundu itu tiga gwithithagia kahora ni tukuonaga ona uria guthiaga ndakwendaga akue so we urakua gwika wega no wamenya wacoka na thutha ukamenya atiriri ati wega uria nie ndireka ndireka nigetha ngenie mundu ndireka nigetha Ngai ndimugocithie
koguo ria wothe oreka rira wi muhuro uyu wa riua ika nigetha ugocithie Ngai. Ojo. Wow. Haya. Tukurekeria hau. Thank you so much Pastor Benson. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũgayana rũgano rwaku na ithuĩ. Ndĩronire arĩ wega gũgwĩta haha nĩgetha andũ mamenye mũthuri ũyũ watũkuire Isaac na nĩ ndonire mũthuri selfless. Ũtareyenda no ũrenda ũtungata ũrĩa araruta na rĩrĩa ningĩ ndaiguire wĩ mũtungatĩri ndĩrenda ũke nĩgetha wĩre andũ rĩrĩa ũrahunjia ũmeraga hali halisi kabisa. No kama examples titiria hunjia maheanaga examples irio tindaga nacio niguo mundu ahora mwe nake muguthia mukiumanagiriria uguthia ukimwikagira hinya no gaida naga kumuoya koguo mundu ikare na agatigwa rio Ngai exactly mundu ikare bangite na igwite niguo ni tondu gikuo giaku kihana guka gwake niguo gutire communication niguo igakorwo ho no are magakorwo meiguite tondu wakua we iguite we sawa wakwa we iguite agioka ni ukamenya ni aroka riu koguo thank you nĩ wĩra ũcio mwega ũraruta na tukoragwo Ruiru Kibo thibitarĩ ĩtaga MTM Matangi Road ũngĩsachi thĩinĩ wa Google na kũrĩa kũngĩ mĩtandao-inĩ twĩho nĩgetha tuteithie ngoro cia andũ na tuteithie itũra na tuteithie arĩa me maruo-inĩ nĩ tondũ tũngĩaga by the way wacha nĩ kwambie to ikuo mĩoyo ĩrĩa Ngai ĩhonoketie kana mĩoyo ĩrĩa tũhonoketie nĩyo mĩingĩ so mũngĩ tũbatara ũkoragwo mwena wa Ruiru twĩ Kabati twĩ Juja koguo the nĩ tũkoragwo kuo yeah all right thank you namba yaku ugire ni 07 namba yako ni 0715 717 300 tukurekeria humureri wa Barũthi wa Thayũ TV tabarĩra no ĩkũrũgamĩrĩirwo ni Express Terrazzo and Tiles Center ũgakorwo wĩna mwako ũrambereria wĩna mwako ũrathiĩ na mbere wĩna mwako ũrarĩkĩrĩria ni ũgũbatara moke magwĩkĩrĩre tiles kana terrazzo kana cioro kana showers indo icio ciothe cia bafu na nyũmba kawaida riko ũkorwo nĩ ũkũibatara aranĩria na ũkũhetũkĩra 0798330000 0798330000 nĩmekaga delivery countrywide mena rori nene mũno makĩria mena mafundi mekũranĩire na mena experience ya ihinda iraya arĩa megũka maruta wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire koguo thank you so much nĩ gũcagũra kũmahe wĩra na mũno makĩria nĩ mũkoretwo mũkĩmahe wĩra na njĩra nene na nĩ ngũhoya ona we ũtarabangĩte hihi kũmahe wĩra rĩu purpose tondũ nĩ amwe arĩa marasupportire ũhoro wa Isaac na njĩra nene mũno through support na njĩra itiganĩte na nĩgetha maũndũ macio matuĩke successful. God bless you so much. Bye bye. Express Terrazzo. Express Terrazzo. Ukienda leo inga kwa style. Every room deserves a brighter smile. From the floor to every wall. Express the answer for them all. Kwa eti juu, prices sawa. Dream home yako tunaweka power. Step inside, feel the vibe. Beautiful spaces come alive. Express Terrazzo until it's centered. Building beauty that lasts. Twende juu, twende mbele. Every home looking first class. Express Terrazzo until it's centered. Shine forever, stand so strong. Kenya yote tunajenga pamoja. Express ndio home yao. Express Terrazzo until it's so strong. Building beauty that lasts. Kenya yote tunajenga pamoja. Express ndio home yao. Express Terrazzo strong. Building beauty that lasts. Kenya yote tunajenga pamoja. Express ndio home yao. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.